Awi sawa. Live kuma DSM Place Kijabe Street. Mushimunana wa Kenya Nairobi. Jitago Black Indian. Ucheno wa makagashu reko go. Wewe tagu tena wekoneri kwa SMS ya kwa namba ya 20014. Leo metika dakika 14 hadeda dita. As a lover, I have way to go. Oh baby, When someone wants you, they get so fair. Listen to the radio. Listen to the radio. Let's get over together, babe, don't go. Listening to the radio. Listening to the radio. I've tried to find a way to explain to you what's on my mind, and that I am praying to you. You realize if you close your eyes, then my few words can show. Listening to the radio. Listen to the radio. Listen to the radio. Let's get the night together, babe, don't go. Listening to the radio. Listen to the radio. Listen to the radio. Let's spend the night together, babe, don't go. Listening to the radio. Listening to Kameme FM. I've tried to find a way to explain to you what's on my mind, and that I am praying to you. You realize if you close your eyes, then my few words can show. Listening to the radio. Listen to the radio. say kameme. You say Listen kameme. to the radio. Let's spend the night together, babe, don't go. Listening to Kameme FM. Exactly. Listening to Kameme FM. Listen to the radio. Listen to the Kameme radio. Let's spend the night together, babe, don't go. Listening to the radio. Listening to the radio. Oh yes, no, you are listening to the radio. We mwenore kwa Republic of Kenya. Tadutukire na nabashi ya dimu 20014 ho kwa deka SMS. Ano kuririkana ni agwenda kuririkana ni makagari horo begie Super Draw. Adiga guthaka muthako wa Super Draw mundu arahihinya *246# ugacagura Super Draw ucoke ucagure kirio kwenda gatagati ka nduthi thimo TV na ngiri magana merĩ kaci
matigiti kana raffle tickets iria uregurira kwa super draw ni ya ciringi 20 kana 40 kuringana na kiro renda kugura. Draw ireko oro itha na andu maregurira indo ici teketeke hihinya star 246 hash star 246 hash no rumirira makinya kahora na super draw ni hetukie ni BCLB license number 895. Kaenda Makagari twende. Wadana gwako kwera ni oriro neumagia mundu ihugo nacio ng'ongo na ng'ongo agatuĩkania nginyoro kwa mwendwawe gĩkũyũ na ndũgũ nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe. Bas, nataka kujua uko kona gani? Menyithia rĩu na SMS. Ndoraga thimũ-inĩ ndona mbica ngamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simpoa andũ magatũandi maya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkohutie harĩa wahutagia Makagari ngahorera ũkohutie harĩa wahutagia Makagari ngahorera. Muonyere wa waya house you shop Juakari Thika. Alex Ojamii, nipe taarifa ya Kirinyaga yote iko namna gani? Baba Njau umenyithia heho shopping center goikaire atia? Matereba ma matatu ndirenda kumenya Thika ni mumekireire Kameme FM na gari yaku nĩ ĩrĩkũ? Ruti na namba. Watu wa Nduthi. Ruo rũrĩa niĩ njiguaga ndamenya nĩwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ hĩu kana njĩthĩ maitũ wanjirwa tũirĩa ndaraga kũhika ti mũikũrũko nĩ andũ erĩ mathiĩ mekarĩko na mena meciria matheru. Ndoraga thimũ-inĩ ndona mbica ngamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simpoa andũ magatũandi maya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkohutie harĩa wahutagia Makagari ngahorera ũkohutie harĩa wahutagia Makagari ngahorera. Na Jumamothi ya tariki mũgwanja githĩti ũmũthĩ Samido nĩ aragweta thĩinĩ wa Samido Big Voices ĩrĩa gũkorwo ĩgĩkĩka kũrĩa SNL Githurai 44. Samido Big Voices season 3 nĩ arĩkĩka ũmũthĩ SNL Lounge at Gardens Githurai 44. Aini gatagatĩ karĩa mekũringithia rwĩmbo nĩ Samido we mwenyewe, Joy wa Masharia, Bahati wa Ithaka wa Jeni, Jose Gatutura, Koroga wa Wajiko, mzima Salimiang, Gathege, Garuya Junior na Gege. Kuingĩra kuma thinacara na VIP mekũrĩ hangiri regular tũrĩhe matano. Mwogo ũyũ ũranegererio nĩ Phone Plays Kenya, Finsco Africa, Zanetti, ũndũmwe na Ace Prestige Motors, Comfort Home, Huge Share Concrete Limited na West Hill Shelters. Acio othe nĩ manyitirĩre Samido gũgũkinyĩria Big Voices. Nĩ ihĩtia rĩrĩkũ wonire tũkĩremwo nĩ kwarĩrĩria ũkĩndigota rĩkwahĩrie no kĩriganĩrwo nĩ niĩ theru na mĩbuto ithua rũme tũrĩronju mĩciĩ nĩ gũkiranĩrĩria ona kũmanagĩrĩria na no gũtĩtĩrithia ngwenda gũtĩtĩrithia ndũkahetũkwo nĩ mweke wa kũigithia thĩinĩ wa mũthako ũyũ ũretwo Super Draw. Na kwa Super Draw tugora thaka na kuma gĩbaũ gũthiĩ nginya ciringi 40. Either thaka na 20, 30 kana 40 kũringana na kĩrĩa ũrenda kũgũrĩra raffle ticket na ũgũkĩgũra raffle ticket yaku atĩa. Ũkũhihinya star 246 hash. Star 246 hash ucoke ucagũre Super Draw, ucoke ucagũre kĩrĩa ũkwenda gatagatĩ ka nduthi, thimũ, TV na 200,000. Super Draw ũgũtua mũhotani tondũ draw irekwo instantly na hotani marewera indo kũyoera. Super Draw nĩ hetũkie BCLB license number 895. Makagashi, twende kazi.
ndoraga thimo-inĩ ndona mbica ngamici marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simpwa andũ magatũandĩ maya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkohutie harĩa wahutagia makagarĩ ngahorera ũkohutie harĩa wahutagia makagarĩ ngahorera John Shikegwa wĩwĩra nĩ ũretwo okeke atĩa ngĩndwetana okiahutie harĩa ũka kana tũgũtũmĩre mũthigari ta Saturday mũthigari hini mũndũ ta Virginia Kamau Afande nĩ oke kana Meja Mũkami nĩgetha wanyitĩrwo haha akũhutie ngarekio mande wĩtware thĩinĩ ĩnĩ ũgĩthiĩ tarĩu angĩkorwo wanyitwo nĩ mũthigari wa kamĩtĩ-rĩ nĩ makuonorirwo tigũkũra kaĩ ũtaririkanaga ciĩranĩro wanjĩragĩra ũrĩa ũnyendete ũkeninĩra manĩrutaga mũndũ kombo-inĩ gĩũke rĩu twaranĩrie mathanwa marĩ kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania ndoraga thimo-inĩ ndona mbica ngamici marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simpwa andũ magatũandĩ maya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkohutie harĩa wahutagia makagarĩ ngahorera ũkohutie harĩa wahutagia makagarĩ ngahorera na korwo nĩ ũrenda kwĩgĩra na gaskiza tune kega thimũ-inĩ yaku ũrakegĩra waya thimũ yaku wandĩke SMS na demo X SMS gũtũma kwĩ namba ya 23175 nĩ ũkwamũkĩra link kuma gwĩ Safaricom ĩrĩa gũkwĩra makinya marĩa ũkũrũmĩrĩra nĩgetha wĩgĩre na skiza tune yo thimũ-inĩ yaku. Nawe mũciari wĩna mwana ũrathoma nĩ ngwenda ũmũingĩrie thĩinĩ wa Mwalimu Plus. Mwalimu Plus ũramĩ download kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku na nĩ rahũthia ũrĩa mwana waku athomaga ũgeka revision na arĩkia gũthoma ageka ka exercise harĩa mũciari na mwarimũ mangĩhota kũrora ũrĩa mwana arathoma. Download app ĩno ũmũthĩ na mwariguo kana mwariguo nĩ arĩhotaga gũthoma ageka citagwo atĩa studies ciake ewika na agakorwo comfortable mũngĩhota gũbuata ũrĩa areka. Na thukuru iria cirahoota kũhũthĩra Mwalimu Plus nĩ iragĩa na mweke wa gũteithĩrĩrio kwambĩrĩria digital centers mathukuru-inĩ mao. Makagash, sema kitu tusikie. ruo rũrĩa niĩ njiguanga ndamenya nĩwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ hĩu kana njĩthĩ maitũ wanjirwo tũirĩa ndaraga kũhika ti mũikũrũko nĩ andũ erĩ mathiĩ mekarĩko na mena meciria matheru ndoraga thimũ-inĩ ndona mbica ngamici marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simpwa andũ magatũandĩ maya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkohutie harĩa wahutagia makagarĩ ngahorera ũkohutie harĩa wahutagia niĩ Kamau ngarelaxo kanyitwo nĩ mudi wa wikendi no nginya moko macio makorwo me mahake maguta moko makorwo me mahake maguta rĩu mangĩ momũ mũno thikũ ici ti moko marahakwo oria mzima mena kũrũga mena kũrũga kweli rĩu rĩu moko wahutia moko makagĩa na maguta rĩmo handũ ha gũtinda ũkĩhaka moko nĩ thaa thita mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans ni yetu sote mũndũ wa Ngai
witamburukie. Amaitwa makwa ni James Gitonga wa Kariuki na ndathomeire kothi ya utwarithia wa bodaboda kuria branch ya Limuru Petans Driving School. Uteithikite atia? Na kothi ino ni ihotithitie kwirugamira maisha thia ciana. He kaundu kwenda kuongerera? Kwi Petans ni ngatho muno tondu wa kunyitirira ona kunyitira kioneki giakwa ngiwa mwaro murathima. Petans ni yetu sote. Tusherere Naikuru Sokoni Plaza, Naivasha, Olkalau, Nyahururu, Nyeri, Karati na Kerugoya, Mwea, Embu, Chuka, Maua. Thibone 0721328383. Petans ni yetu sote. Kameme kayo kamoinge. Nimenyete kuri wendo ni undu waku tu wendembi ngamenya ndaturaga werũ-inĩ kundu kwari riũa inene kibini kindu ni itari ndona ndiramionire twamenyana kuri mundu no wakurire riko tinie ni gikuyu woigire Bas. Sikiza sasa tena. Sikiza. Ndatuire nduĩrĩirwo catibu ngondukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra ngĩũragio maraya mumanamo anga nĩ makũrekereria ndaima njinĩtigano kamau kamre citũronanire akĩndeithia gũkiria ngita ndetethie wang'atira Amerika. Kwanza twari mwena wa Kago. Wang'ati wa Wangũi twari mwena wa Kago. Kago nĩ mũrigo Ndegitha ndiokire mũrigo. Nikio nguoya mbũri irĩ 99 ngũracĩrie nikio nguoya mbũri irĩ 90 ngacĩria ciari matũrathime mayao 99 kabisa. Kariuki wa Lawrence toithanie kanyanjara muno. Na rwimbo rũrũ rwa kũigua ta rũramukinyĩra rũmukinyĩre mũthee wa kĩgo geithania rironi ndĩratũire ndaraga ngari-inĩ bedroom ndiramĩonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagie morning daddy ndaima njinĩtigano kĩnothia tũrarĩ na keturia ngĩrĩha baransi ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa gĩkono he mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa niĩ ndĩinaga nginya ngakua ndagũkorire ũgĩcabu andũ irio ũthoni-inĩ wa ngoni wa thũita ngĩgũcema nginya ũkĩhendeti tũgacemania twaranganie wanyendire ona ũkĩhikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ nikio nguoya mbũri irĩ 99 ngũracĩrie nikio nguoya mbũri irĩ 90 ngacĩria ciari matũrathime nakio kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa mona titherũ nĩ twahikania makĩigĩrĩra gĩcambio igũrũ ũrĩa wĩhũrithetio ithuke mũnyaka nĩ mwaneki wa kirini akĩnjĩra mũreretwo hamwe na mwakũrĩte mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no mehemehe mwaneki wa kirini nikio nguoya mbũri irĩ 99 ngũracĩrie nikio nguoya mbũri irĩ 90
ndaciria ciari matũrathime. Ndokanogete nĩ ũheaga pore switi nĩ ũndũ wa wĩra, na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjihũrĩria wendo igathira. Twatukĩrĩrwo na ndĩ wa citrasio kanjĩra arũme nĩ marangagia, tondũ nĩ ũĩ kũu rũhĩa-inĩ baby nĩkuo indo ciumaga. Nĩkĩo nguoya mbũrire 99 ngũracirie, nĩkĩo nguoya mbũrire 40 ndaciria ciari matũrathime. Kariũki wa Baraka Bakere, geithania mũthũre, no geithanie gwa Thiong'o Butchery, gĩthua mũthũre. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa mona titherũ nĩ twahikania, makĩigĩrĩra gĩcambio igũrũ ũrĩa wĩhorithĩtie ithuke. Bahati nĩ mwaneki wa Kirini akĩnjĩra mũreretwo hamwe, na mũkũrĩte mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no mehemehe. Kwanja Kamureci manua agake nĩ akũĩ anga mwakoragwo akuonete mehemehe. Ai, nĩkĩo nguoya mbũrire 99 ngũracirie, nĩkĩo nguoya mbũrire 40 ndaciria ciari matũrathime. Nĩkĩo nguoya mbũrire 99 ngũracirie, nĩkĩo nguoya mbũrire 40 ndaciria ciari matũrathime. Kenda na kenda 40 kairĩtu gakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kwaugirwo ngeminya, na waciarwo ngĩgũtua rĩtwa rĩa mami Wanjirũ ndĩmuonage kaingĩ, na tondũ nĩ ngwendete mũno kairĩtu gakwa ndingĩenda ũkorĩra thĩ. Thayũ na ndathimi ciumaga na mũciĩ, na rĩkorwo waigua ciugo ici. Thikĩrĩria ici nĩcio ciugo cia ndandi, na wacibuata nĩ ũgeteithia. Kairĩtu gakwa Gĩkũyũ augire kĩrĩra mwana wakwa nĩ wa gathoni nyita wega, ota mũciari ndirĩ hĩndĩ ingĩkira tondũ thĩna ũiyũire ũgwati. Ndanetungumania mũno mami nĩguo thome ũgaikara wega. Ngĩrĩria mĩthiĩre torĩa ngũkwĩra ndũkanorage mwĩhoko ũyũ. Ririkana mũno ciugo ici cia ndandi, na wacibuata nĩ ũgeteithia. Thikĩrĩria wega biũ ciugo ici. He kiugo kĩa bata ingĩenda kĩingĩre meciria-inĩ maku gĩtagwo ca. He maũndũ ũrĩa onaga tarĩ magoro na ũmane atĩ nĩ matũ. No ngĩaga gwĩkinya rĩmwe kamera ca mamwe no maga gũikia irima. Itĩkĩra kũnoga na kũhũthĩra hakiri mũico nĩ ũgeteithia. Ririkana mũno ciugo ici cia ndandi, na wacibuata nĩ ũgeteithia.
kanarua nayo ĩgĩthiraga narua thĩmenyerie gwetagĩrĩra nĩrĩ magego mĩkinye kahora na nĩũgakinya harĩa ũngĩenda na ndũkaneigananie na ratakuo na ciara ciaku itiganaine na wahota ũgaceragĩra cũcũguo ndakaga kiugo gĩa gũgwaka ririkana mũno ciugo ici cia ndandi na wacibuata nĩ ũgeteithia ĩkau rĩu bas rĩu nĩ gakũra rĩu na ĩna ndagĩka 12 thaa thita twende makagare twende kairetu gakwa waneneha maitũ ndũkanatuĩke mboreri ndũkanateng'eranie na thĩ na nĩũgũtũra maica mega nĩnyonete maingĩ gũgũkĩra wathikĩrĩria nĩũgeteithia wathikĩrĩria nĩũgeteithia kairetu gakwa waneneha amba wĩende we mwene nomenyere mũno kwĩaria nothaka mwega nĩ wa ngoro tondũ njuĩrĩ mami one ngĩaga kuohwo no enjwo one ngĩaga kuohwo no enjwo kairetu gakwa waneneha nĩũkona maingĩ makũgegie nĩũkona ciana rika rĩaku makĩananga kiugo mbeca raha ndĩrĩ hĩndĩ thiraga menyo na mũrĩo nĩ ũrĩaga menyo na mũrĩo nĩ ũrĩaga kairetu gakwa waneneha ndũkanathũkie mwĩrĩ waku mũthuriri karĩa kamau ũcio ti wendo no ngorimũ kabisa mũthuriri karĩa kamau mũthoni ũcio ti wendo no ngorimũ Ngai nĩakũigĩire manene menyerera hekarũ yake wamwĩhoka ndũngĩrĩa thĩna wathikĩrĩria nĩũgeteithia wathikĩrĩria nĩũgeteithia mũthuri wa rika rĩa kamurecirĩ ũcio nĩ ona ti ũtharia na nĩguo mũirũ chi ta mbiro ala wanĩrĩkua personal ona tikaba wethe mũhĩndĩ rĩu mwerũ tiga rĩu ũyũ wĩtaga atĩ mũhĩndĩ mũirũ nĩ wa gũtwaragwo ũrĩwona mũhĩndĩ mũirũ atĩ ũnjĩra atĩ ũirũ atĩ nĩ thahabu nini mũndũ no ende kwĩerũhia na erũhe no gũtirĩ mũndũ ũrĩ wageria kwĩiria gũtirĩ bridge ya kwĩiria gũtirĩ kwĩndake na ndũngĩhũra tint nĩ natural. Hey Blackman gakwa waneneha nĩũgakinya handũ ndige ũkamenyerera mwanake ũcio ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ũndũ geke ona tũhĩ no tũrĩ ngoro no ningĩ ndĩakĩtwo na ihiga na ningĩ ndĩakĩtwo na ihiga ae kairetu gakwa haya
gũteithia. Nĩngwenda kũmenyithia mũthikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa angĩrigia atuĩkaga mwene mbeca. Kũrigia rita rĩrĩ thĩinĩ wa vuta mkia kũragũtua mwene mbeca. Ũreka atĩa nĩgetha ũthake mũthako ũyũ wa vuta mkia? Kwĩna ciondo cia vuta mkia andũ maraingĩra ho, na ũraingĩra ithe na ciringi 20, ciringi 50 kana igana kana ngiri ĩmwe. Ũnyite mbeca cia kũingĩra thĩinĩ wa vuta mkia nĩ itha gĩbaũ 50, igana kana ngiri. Kĩondo gĩa ciringi 20 kĩna matigiti igana rĩmwe, kĩondo gĩa ciringi 50 kĩna matigiti 60, kĩondo gĩa ciringi igana kĩna matigiti 40, na kĩondo gĩa ciringi ngiri kĩna matigiti 10. Ũreka atĩa? Ũroya thimũ yaku ũkahihinya *246#. Wahihinya *246# harĩa ũtekũrengwo airtime nĩ mũndũ, ũracagũra option ya vuta mkia. Wacagũra vuta mkia ũgacagũra kĩondo kĩrĩa ũkwenda gatagatĩ ga kĩu ndakwĩra, gĩa gĩbaũ, gĩa 50, kĩa igana na kĩa ngiri. Ĩkĩra pin yaku ya M-Pesa na weterere message ya gũkwĩra ticket yaku nĩ namba cigana. Thaka rĩngĩ angĩkorwo ticket yaku ndĩgũkorwo ĩringanĩte, tondũ ũrĩa kũrekĩka nĩ atĩ ta rĩu ndakwĩra wathaka na gĩbaũ matigiti na igana rĩmwe, woka namba igana rĩmwe ũrĩhotanĩra ciringi ngiri ĩmwe. Wathaka na waingĩra thĩinĩ wa kĩondo gĩa ciringi 50 ũcomoke na tigiti namba 60 ũkoya ciringi ngiri na matano. Waingĩra thĩinĩ wa kĩondo kĩa igana hena matigiti 40, ũrĩa wa ciringi ngiri 2 wakorwo nĩ ũgũkorwo wa namba 40, na akorwo nĩ kĩondo gĩa ciringi ngiri 1 kĩna matigiti 10, tigiti waku wakorwo nĩ namba 10 ũkoya ciringi ngiri 5. Vuta mkia rĩu nĩ ĩragũteithia kũhotana. Tanya kũringia thĩinĩ wa vuta mkia hĩndĩ ciothe nĩguo ũtuĩke mũhotani. Vuta mkia nĩ hetũki nĩ BSLB license number 895. Mwendo waĩ nĩ ithandũkũ kuoya ngũie. Mwendo waĩ nĩ ithandũkũ kuoya ngũie. Bas, mwendo wa makagarĩ harĩa ũrĩ nĩ woretwo. John C. Kĩgwa. Mwendo waĩ ndũkamenere o thĩĩni. Mwendo waĩ ndũkamenere o thĩĩni. Tũbeca tũrĩ karimũ-inĩ gakwa, no twagwaka gathũnũ karũmbirũ, na twatigara ũgũre irinda. Tũbeca tũrĩ karimũ-inĩ gakwa, no twagwaka gathũnũ karũmbirũ, na twatigara ũgũre irinda. Mwendo waĩ nĩ ithandũkũ kuoya ngũie. Mwendo waĩ nĩ ithandũkũ kuoya ngũie. Eni itakĩrĩ kĩndũ ingĩ mane. Na baadaye makagarĩ twauma haha rĩ, no ndirikana ndakwĩrĩte kũrĩa Juja Farm ũmũthĩ kwĩna site visit nene mũno ya kambuni ĩrĩa gwĩtwo Icon Prime Properties. Naho ndĩrathiĩ na rwĩmbo nĩ rũingĩ mũno, ona njenũ gako gĩkaranjĩra gatuĩkanĩtie karorete na kũu, ona na andũ aingĩ na nginya itungati na ina na ndĩ gũkĩndwara tũikare ho ithaa rĩmwe. Ĩni to nginya tũhiũkĩre ho ithaa rĩrĩ, ũguo thaa kenda kamiri tũgũkorwo hau. Ĩni Juja Farm, Juja House. Juja Farm, Juja House. Ĩni ndũkĩre njenga wonse tũhopa gĩkĩre kĩndũ hau tũthiĩ tũkĩrĩaga kaya gatũhe kĩndũ rĩ. Harĩa wanjĩria hetagwo Red Mart. Njenga wa Red Mart rĩ, ũrĩa ũkuona njenga wa Red Mart handũ tafadhali. Kiro cigana? ũkũrĩa cigana ĩmwe na nuthu akĩrĩ njega nani. nĩ ngũrĩa nuthu ĩyo ĩngĩ ĩkĩgĩrĩra 2. Njenga wa Red Mart ĩrwo 2 nyama, kiro 2 ya mbũri, kiro 1 na nuthu yakwa, kanuthu ga kamureci na waru kacuku. Icio nĩ ciaku. Mwendo waĩ no kĩondoka na nduma. Mwendo waĩ no kĩondoka na nduma. Kabuti gakoro na karĩ ciande, nĩko gwĩkĩra twanyita rũgendo. Ndũkaigue heho ndũkarware. Kabuti gakoro na karĩ ciande, nĩko gwĩkĩra twanyita rũgendo. Ndũkaigue heho ndũkarware. Mwendo waĩ no kĩondoka na nduma. Eni
Njogona Mokorino wa Gosheni Butchery. Geithania Zabezi muno. Roa wa Shepherd Butchery, ongeza volume. Asante sana. Titus wa Gas. Geithania Zabezi. Mwendo wai no kiondoka na nduma. Mwendo wai no kiondoka na nduma. Riu thogwa tonya kioro nduticukire ithanduku ngoie tuthie na ihenya atanoima. Riu thogwa tonya kioro nduticukire ithanduku ngoie tuteng'ere o atanoima. Mwendo wai nĩ ithanduku kuoya ngoie. Na tondu ni Saturday wa makagash hena tabarĩra ndĩreka mũthenya wa Wednesday iretwo thimo ya kuraya. Thimo ya kuraya Ini roraya na kuraya mũno ti ya China. Rĩu rĩ thĩinĩ wa thimũ ĩyo nĩ ndĩkĩtie kũmenya andũ aingĩ rĩ nĩmendaga kũmenya ũrĩa maũndũ mahana na kũu nja wa bũrũri. Kana mathiĩ kana matigathiĩ. Nĩguo Wednesday mũndũ agagĩthikĩrĩria no before hĩndĩ ĩyo rĩ green card nĩ hingũrĩre. Green card nĩ hĩndĩ ĩrothwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa marenda gũthiĩ America. Thiĩ Siberia ĩ hakuhĩ nawe nĩguo hau hanyu Siberia ũramenya ĩna mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki mwega rĩ. Ta njaũ wa Siberia wa harĩa Sabezi. Thiĩ ho wĩihũrie tondũ nĩ mĩeke heanĩtwo thĩ yothe rĩ. You never know ya gũkorwo nĩ ũkũhotana. Nĩ ma ũguo ndũkeohe na jamu na ndũkaugaga you wish you knew. Na especially andũ aya thĩ mena tũkothi hĩndĩ mũndũ aranjĩria na gakothi ũguo handũ wambĩrĩrie kwĩgia na maũndũ maingĩ rĩ. Nĩ ma by the way ndĩramata nginya mĩaka onawe ona wĩ mũkũrũ ũguo. Ona ndĩ mũkũrũ ũguo Nĩ ũkũingĩra mĩaka 60. Ĩni ũguo andũ nĩ mathi mothe green card. Matikuona ũyũ gũkwa gũikara mĩaka 20 kana 30 ahurũke. Nginya inyuĩ mũratwĩrorera thĩinĩ wa Facebook ya Kameme FM Official. Thiĩ thĩinĩ wa Cyber na kana ona no wĩkĩre ona thimũ-inĩ yaku akorwo wĩna ũhoti ihũria green card. Mwendo wai nĩ ithandũkũ kuoya ngoie. Tarĩu thogwa tonya kĩoro ndũticũkĩre ithandũkũ ngoie tũthiĩ na ihenya atanauma. Tarĩu thogwa tonya kĩoro ndũticũkĩre ithandũkũ ngoie tũthiĩ na ihenya atanoima. Kwanja hau nĩ hega mũno ũkũmũka taimo o rĩrĩa aingĩra na mũkamũhe rĩngĩ ndagĩka ta ĩmwe ũguo. Mwendo wai nĩ ithandũkũ kuoya ngoie. Mwendwa Gĩtahi wa pipeline, asante sana na nĩndakuona noya mũndũ gũtwo Mũnyĩrĩ wa Wayo ruga Yusuf Juakari Thika and then loud and clear. Ndiĩ no ũranjĩra atĩ rwĩmbo rũu nĩ rwakenia nginya mũtimia wake. Rũrũ wa gũticũkĩra ithandũkũ atĩ kau nĩ kagĩra mũno nginya mũtimia no kwĩinia o akĩhũraga nguo. Ngwĩciria rĩu mũtukanda ĩyo rĩ yerire mũka aticũkĩre. Mũtimia wake etagwo Veronica ithandũkũ atĩ nĩguo atĩ magerire mabebe-inĩ makiumĩrĩra mũhaka-inĩ kwa ithe wa Njũgũ na makiumĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Atinaleta memories. Waja Wang'ang'o rauga Kenyatta Road tuko locked. Asante. Kesho ni event ya Wajiro wa Waya.
gakorwo haria OJ bypass kuma thinacara personally will be there kesho ni undu wa kurugama na Wanjiru wa waya Jadi wa iria uroga Joro Pwani kamewaka kamenuka Njuguna wa Rudhuri asante mzee wa kazi onawe mudogo itoge tahiwa pipeline uroga Karura garage Buruburu it's loud and clear mwarimu kamiti wa murewe kore akere ya ine mathioya onawe tundina asante sana Therera ngoro kabaneti onjere kana hari undu waiguaga tukiaria kana no kuheriria we kabaneti na gikuyu-ini kwirirwo ti kuneo ndeti ya muico tugacemania Miru mwaka murieri ngagutigania Miru nathie ngwithambe ta ndoro ya guthinga na ndiganirwo kana nindi ndakuona Aya Naririkana tukimenyana nawe twetitwo thoni-ini kimiri wa ndonye na twokite ingi nginya Kamureci ukinyunira ritho ngithuka kiongo inaitwa usharati inaitwa usharati promo Ugradi hado wana muhikini warakunira ritho ora Aya kwani sisi mademu hatuna right niguo maroria tondu muhikiwa ndangikwenda akipenda anyamaze mpaka apendwe ngoro eno yakwa ni ndaiguire ya kwenda no uria wimbihibaga hena thina ndiri ndakuhenditio goka wi wiki na cia mucii ticomoe kabaneti ndeti ya muico tugacemania Miru mwaka murieri ngagutigania Miru nathie ngwithambe ta ndoro ya guthinga na ndiganirwo kana nindi ndakuona atigeithia kimundu kiu no ucio uguo Njugushu mtoka Nax Kareciria ni kimundu kinene atia ta muri athie hau Facebook ni tondu twi live wi kameme official ukone one kimundu kiu urauga ni akoneka mundu kau asante Njugushu mtoka Nax we Doha Qatar Gracie Gabriel Grace Gaidhuma Gabriel na keko ile Luton Market Geretha asante Grace Gaidhuma Gabriel ndeti ya mbere ni ndagwita turia mwokire na muhiki wiho mutungu makenyua ngwara nai makiria ngukui ngikwira hindi we ngigoka wi wiki hetu maundu ingi ndatwarie tuithuere ndeti ya muico tugacemania Miru mwaka murieri ngagutigania Miru nathie ngwithambe ta ndoro ya guthinga na ndiganirwo kana nindi ndakuona ati twina wiru tarure Shiro Uhuru Market yarauga atiriri mimi napenda tu makagari sasa mbona nisijiseme sasa mimi nakemea hiyo roho ya usharati anapenda tu wewe Niko githori anyani kiratiriri mimi napenda makagari sasa nikimpenda mbona nisiongee ongea kilicho moyoni shida ni unachopenda kitakuramba me am harmless please neo herirĩtio kũigana baneti ndeti ya kerĩ ndagwĩta hanĩ wero mwokire mũrĩ aingĩ nginya tata wanyu mũkĩrĩa mũkĩnyua hakuhĩ mũthĩnie
hane wero ri kamureci ri Yes. nĩ mũkawa mũnene mũno wĩ harĩa Gĩkambura hetagwo Nairobi ndogo ũgĩthiĩ rũthigĩtĩ hane wero hau anjĩtĩte rĩu tiho ndĩkĩringithagia rwĩmbo mũthenya wa Friday mũgithi hau hane wero ĩni andũ a Ndeiya yothe mwathani nĩ amũririkanĩte andũ othe a Ndeiya ng'ombe rũthigĩtĩ Kamangũ na Ndeiya yothe Gĩkũyũ yothe Ndagurĩti hane wero mũthenya wa Friday nĩho tũrĩringithagia mũgithi. Asante sana. Nĩ ũherithĩtio kũigana vaneti ndeti ya kerĩ ndagwĩta hane wero mwokire mũrĩ aingĩ nginya tata wanyu mũkĩrĩa mũkĩnyua hakuhĩ mũthĩnie nginya na mũthoni wa ndigito ngĩrigwo nake mwaruta nakũ ndeti ya kerĩ tũgacemania Mĩrũ mwoka mũrĩ ĩrĩnga gũtigania Mĩrũ nathiĩ ngwĩthambe kandoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩ ndĩ ndakuona rĩu tarĩu ũngĩũria rĩ mũthoni wa ndigito rĩ na tũtiroywo raibu mokaga gwĩka atĩa nake hane wero mokaga gwĩka atĩa nake mũthoni wa ndigito nĩ wa mũcene nĩgetha rĩu akathe enda kũhingũra TV tano ya mũceneneko acenenekage ndeti ĩno ndĩrakũhe nĩyo ya mũico mweri 3 tũgacemania Mĩrũ nĩguo menye na wĩtĩkie ndĩ siriasi mwoka mũrĩrĩ ndigakwarĩria rĩngĩ na nona matitiganaga na gathoni wa kuni no wone magĩũka nake no nĩ wendaga gathoni wa kuni maandĩko marauga Ngai nĩ wendo enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩendete ndeti ĩno ndĩrakũhe nĩyo ya mũico mweri 3 tũgacemania Mĩrũ nĩguo menye na wĩtĩkie ndĩ siriasi mwoka mũrĩrĩ ndigakwarĩria rĩngĩ ndeti ya mũico tũgacemania Mĩrũ mwoka mũrĩrĩ ngagũtigania Mĩrũ nathiĩ ngwĩthambe kandoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩ ndĩ ndakuona na ndiganĩrwo biũ kana nĩ ndĩ ndakuona na nĩ twarĩkanĩra gwa kameme nĩ ũrahe mweke wa gũrigia na warigi ũkahotwĩka mũhotani vuta mkia ũhotani nĩ gũtuĩka number last gatagatĩ ka andũ igana ũkorwo wĩ wa igana rĩmwe ũkoya 1,000 gatagatĩ ka andũ 60 wathaka na ciringi 50 ũkoya 5,000 gatagatĩ ka andũ 40 wathaka na igana ũkoya 2,000 wakorwo wĩ namba 40 gatagatĩ ka andũ 10 wathaka na 1,000 woka namba 10 ũkĩhotana na 5,000 vuta mkia ũrahihinya star 246 hash ndũrarĩ gwa time nĩ mũndũ ũgacagũra vuta mkia ũgekĩra kĩondo kĩrĩa ũkwenda gatagatĩ ka ciringi 20 50 igana na 1,000 na ũgacoka ũgekĩra bini yaku ya mpesa thaka rita rĩngĩ angĩkorwo ndũnakinya namba ya mũico na ũtanya kũrigia hĩndĩ ciothe nĩgetha ũhotane na vuta mkia nĩ hetũki nĩ BCLB license number 895 ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndũgathake vuta mkia yani na wagĩtio nĩ David Gacero wa Plus Motors ndagĩtuĩka mũno Mr. Gacero yes na aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ onakorwo nĩ ndĩrenda Prado atĩ nginya harĩa Thika Road nĩho akoragwo ũtige gũcoka kũnyũrũria ndioka na gatuthi haha wĩra anengere kabandĩ harĩa ũkahora ũndũ tũrĩte ũnyũrũragia harĩa rĩu kĩnyũrũranio gĩaku gĩkinyĩte mũico rĩu ta kĩa penina ũrĩa gwĩka gatinie nguga nĩ Gacero wa Plus David Gacero wa Plus Motors ndũkanakararie kĩrĩro kĩa hana ũtũrĩte ũnyũrũragia gũkũ ngĩũka na gatuthi wĩra
Wewe hano wewe brother ya Penina. Oh, yagikorwo Nare gutuma ugure ni okete. ngari akorwo gutuika Penina kana brother ya Penina gutuma ugure ngari hau ndi sawa. Na asante sana mkarabati gwiji wa Kayole na Efantas kuma na Ikuru. Meli ya Rwimbo ndio inaelea tu, tunapambana manahodha wako study Samiwa Karura Kamunya kana muonyere wa waya. Thank you Doita aka Motherboard Onesimus Muhiwe Jiro Matukaine na niko engineer Kanyanyaine gotea madere wa ito gotea rutio yanyu Ereko ino ya ENUS kama wote ere Naivasha. Enus Ndari mondo angenagio nĩ mũrigo nĩawoigaga thĩ, mbona tango nogetie ciĩko ciaku nĩcio iranyonia. Tiria mbere na tiria kerĩ ũnyonetie na kanua, ngomba gũkirĩrĩria na rĩu nginyĩte ũkinyi. Tiria mbere na tiria kerĩ ũnyonetie na kanua, ngomba gũkirĩrĩria na rĩu nginyĩte ũkinyi. Watwĩkire niĩ ngiumagara ndũkoima kũgũrũ-inĩ, kana wone ngĩgeithio na rĩngĩ nĩ mwĩhĩtũkĩri. Imagine Watwĩkire niĩ ngiumagara ndũkoima kũgũrũ-inĩ, kana wone ngĩgeithio na rĩngĩ nĩ mwĩhĩtũkĩri. Korwo nĩwe wĩinaga ũmenyeke ta wa makagarĩ, waiga ndũrerũmande na wendo tarĩ na gĩtũmi. Korwo nĩwe wĩinaga ũmenyeke ta wa makagarĩ, waiga ndũrerũmande na ciro tarĩ na gĩtũmi. nigukorwo ngenda thutha wa ndagĩka ĩmwe haha amũria tũthiĩ break ino ndirenda kũgweta arĩa maragĩtwĩrorera live thĩinĩ wa Facebook ya Kameme FM official na kuja kuwataja in 1 minute. Before I do that, tigĩrĩra nĩ wĩkĩra thĩinĩ wa vuta mkia, na nĩtwarĩkanĩra gũvuta mkia nĩ ũtigĩrĩra nĩ wahihinya *246# ũcagũre vuta mkia. Cagũra kĩndũ kĩrĩa ũkwenda gatagatĩ ga 20, 50, 100 na ngiri na wĩkĩre bini yaku ya M-Pesa. Weterere message ya gũkwĩra ticket yaku nĩ namba cigana. Wakorwo ndũnakinya ticket ya mũico wathaka na gĩbaũ ndũnoka namba 40 na wathaka na 50 ndũnoka namba 60 ũrabatara ũthake rĩngĩ. Wathaka na ngiri na ndũnoka namba 10 ũgathaka rĩngĩ nginya ũtigĩrĩre nĩ warigia nĩgetha ũhotane na vuta mkia. Nĩ hetũkie nĩ BCB license number 895. Wĩrĩte kũnjonorithio hiki-inĩ wa gacaũ, mũirĩtu agwĩte na niĩ na ndauga ndimũĩ ũkiuga mbu. Garegirie gũteithũranwo nĩ gatonye wa mbũgua, mena ngoni wa ngoika ndacinĩ rĩa twathiĩte o thaya. Twĩna Kameme Wageririe gũteithũranwo nĩ gatonye wa mbũgua, mena ngoni wa ngoika ndacinĩ rĩa twathiĩte o thaya. Marĩhĩtwo nĩ Gathaia. Marĩhĩtwo nĩ Gathaia. Gathaia kwĩra ũkomeo uga wĩtumbĩkĩre kĩihũ. Bas, asante sana. Tũrĩ o hiki-inĩ Mũrang'a wa Mwangi wa Ngundi Taimu, wekire gĩconoko nginya mũingĩ ũkĩraramĩka. Ũgucĩtie mũirĩtu wene njuĩrĩ kauma na nyama, wageria gũteithũrwo nĩ Gathaia ndũngĩng'athũka. Na ũrauga atĩ nĩwe warĩhanĩte na acoke oke ateithũre, tondũ ĩkoragwo ĩtagwo reverse psychology. ũguo nĩ kũrũma akahuha. Nĩ mihuhi. Nĩ mafia. Ici irĩhaga thagi nĩgetha muoka mwahũrwo agacoka agoka rĩu na mĩario ya kũrescue. Tũrĩ ũhiki-inĩ Mũrang'a wa Mwangi wa Ngundi Taimu, wekire gĩconoko
nginya mũingĩ ũkĩraramĩka ũgucĩtie mũirĩtu wene njũrĩ koima na nyama wageria gũteithũrwo nĩgathaia ndũngĩng'athũka. Bas, Bugus, arauga tundie Nyeri. Thank you, Bugus. Mangazi, ona wewe thiini. Meriano Thu, arauga kuna gwaka moto. Resi, urauga weka magodeya. Moses Njao Ngoge, arauga edhini wa Amar Sakodhika. Sante, Nancy Muthoni, Makagari huko fiti. Resi, mudogo tu Moses Njao Ngoge, nida kuno lege. Hena mudoto pini ya M-Pesa. Pini ya M-Pesa? Haya. Ona kuria bukeretire twe tundin uceta go bitu njoke toita wa aka motherboard. Asante toita wa magoine da kuona kebuika an my dear. Sasa nimekumiss by the way. Kirugoya tuko tundin uceta go Joseph Unyaga na modogo wetu Phyllis Muyoro aroli atiriri. Sasa mimi kama demu kusema napenda mtu nikitia ukasirikia shwari? Hapana. Kwani nikisema ninampenda nikumushika? Hapana. Hata ukishika sisi hatuogopi. Wada waku wa bakondari nĩ ũkinyĩte mũthia ndũkauge nĩ kũnyenda nĩ mburekio nginyagĩra nĩkĩo wakorwo ũnginyĩte ndakwĩra ũnginyũkie wakorwo ũnguĩte ndakwĩra ũnjige thĩna rua. Bas, turadira breki haha nigera tuli hebiro modogo to hoga mugo wekitengela. Asante Leila unasema uko ndani inda watu wengine ni nini wasumbua? Michael Obi, asante sana Obi Michael we Doha Qatar. Kuria gesharuro ga donyo jero ni loud and clear nida kuona. Asante Von babake Lionel uruganda wa inaina wage kabura wage tau cautions garage Kikuyu wako locked. Asante sabiwa karura kamunya kana nda kuona ayo dhanera mwana kadini waka FM official. Asante tena zaidi gidibreak nigeda tuhota kuri habiro nigeda tuhige bedwa mwojoria wewe konere ko ya bururi tigirira SMS ya kushiruka kwetu kira 20014. Ladies and gentlemen, na nitwari kanira dukio hena jamu gwakinya ni maundu macio turagweta haha tigirira ni wotha green card rogamia kirio makagari ni ndu wa thauti ya mkuma. Thank you.